Duno teknoloji nĩ njĩra ng'eni ya waki wa barabara cia mĩkĩra, waki ũrĩa ũrakuruhania wĩkĩri wa maramu ngũnia-inĩ iria thutha wa kũhihinywo iratambũrũkio barabara-inĩ, na thutha ũcio barabara ici igaitwo mahiga na maramu, waki ũrĩa ũtarakuruhania ũhũthĩri wa macini cia waki, na ũguo gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ mũingĩ. Teknoloji ĩno twareherwo nĩ tũrona nĩ njega na no ĩteithie ũndũ kũringana na ũrĩa ĩrekwo ti ta ĩrĩa twĩkĩraga ya mahiga makamerio nĩ kotoni. No nĩ ĩroneka no ĩkorwo ĩ strong gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ũrĩa tũngiuga andũ acio nĩ matũkenia tondũ nĩ matuonia ũrĩa tũngĩthondeka, ona ithuĩ no twĩthondekere bara mũthemba ũcio. Nĩ teknoloji njerũ kuma bũrũri-inĩ wa Japan ĩrĩa kũringana na mũtaaramu Yukai Wamura nĩ ya bata harĩ gũkinyanĩria waki wa naihenya barabara-inĩ iria thũkangu. Technology called Dono from Japan. So Dono is means gunny back in Japanese language, and then we use it for spot improvement of the road. Yeah, so basically we use the technology for the bottleneck impassable section of the road. Nĩ mũtaratara ũkenereirwo nĩ mũingĩ na atongoria arĩa maugĩte barabara ciao nĩ cirĩga gũthũkangio nĩ mbura ya munĩko mwaka mũhetũku, na ihinda nĩ ikinyu thirikari ihĩmbĩrie teknoloji waki-inĩ wa bara nĩguo kũhũthia maũndũ. Ndamacaririe nĩguo tũke tũteithĩrie andũ a Mũrera, nĩ manjĩrire nĩ mekũrehe teknoloji ya gũthondeka mabara maitũ marĩa megũkũ Mũrera, na nĩkĩo twĩ haha itũra-inĩ rĩa Joy Village tũgĩthondeka section ĩno ĩrakoretwo ĩgĩthumbũra andũ kahinda kanene mũno handũ hena cotton na handũ hataragereka. MCA wa wodi ya Mũrera Moses Gatha Wambiri akiuga harĩ bata thirikari cia matũra ihĩmbĩrie ũtaaramu ũyũ, kuona nĩ ũratigĩrĩra barabara iria ciakwo nĩ ciaikara ihinda inene ingĩgathũka. Tukahũthĩra andũ akwa tũkamarĩha tũkamahe kĩrĩa tau haha nĩ twandĩkĩte andũ aingĩ wĩra arĩa mararuta wĩra handũ ha matinga, na nĩ twandĩkĩte na magakorwo nĩ mekuona mbeca na barabara ĩgatuĩka nĩ njega. Na nĩ ngũria thirikari Embrace ĩtuĩke nĩ kuoya teknoloji ĩno, ĩtuĩke nĩ tũgũthondeka bara iria ciothe ciĩkuo, tiga nĩ ũkundereku wa mbeca tondũ ndona they don't have much money but the government has the money. Matirĩ na mbeca nyingĩ cia gũteithĩrĩria andũ, so nĩ ngũria thirikari nayo nyitĩrĩre ũhoro ũyũ nĩguo tũtuĩke nĩ twatũria matũra maitũ mothe mathiĩ nĩ handũ hamwe. Aikari makenereire waki ũyũ makiuga thengia ya gũtura mĩeke ya mawĩra nĩ ũcenjetie ũthiũ wa itũra rĩrĩ na kũhũthia mĩthiĩre. Mahiga kwaura nĩ mathiaga na thĩ, no rĩu ĩno maramĩta kĩrĩa nĩ teknoloji njerũ, wekĩra maramu ĩyo ikũnia-inĩ ndĩngĩthi na thĩ na ngũnia icio ciringe cingi. Nĩ ĩrateithia nginya tondũ wĩra ithuĩ ta andũ ethĩ nĩ tũrona wĩra na tũkahota ona ithuĩ gũtimiza mahitaji maitũ. Kuma Mũrera Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.